Kuria kwanyu. Oria Nyeri. Gwetagwo gwa itu. Yes. Eni. Ndewire Samindo igatiriri. Ni no thame Kenya. Thie Nyeri. Nyeri hana tari bururi. Au no ndamenyire Nyeri ti Kenya. Ndienda kuga ati no nyenda ukararania na Samindo muno. Tondu maundu especially kwiraga maundu maria maumana hau uguo. Exactly. Ni gwito no ni ukihetu mundu tuigana no thia ugakora hetu tirathi uria kundu kungi tuthiaga. Iguo. Na gutwika Ngai agi akanyira ikagia tiri Murang'a. Yes. Rekya Murang'a kwageire ipororoka. Ogera nyoka. Ukitukanĩria nyoka nĩguo menyaga Nyeri kwĩ irĩma. Nyeri sio hapana mchezo wa ile. Kile kundu gwitagwo Murang'a. Yanjua ati atumia aku mari tutende. Ni undu wa gwikinyira. Ndio gwikinya mbetici mutungi wa mai. Na tumithirimo tumitego. Twahathu mweno wa tukere. Tukere. Yes. Mundu gwitura Davire ndangimenya maundu ma muthemba ta ucio. Ndo ikere ni ndu. Uyu ni wa gucerwo Nairobi. Aciarĩirwo harĩa zitaga ri. Jude. Harĩa wĩteithie. Gogicagi kwao. Ajoka gaikara haria Kasarani. Na riu ningi agacoka gaikio ni mundu wa Gikuyu. Wale ndangimenya Kenya. Aza. Wa nduzi ici cietagwo sport bike. Exactly. Yeah, Gikuyu jamba yake, sari yake. Sari. Ndio ni mundu sababu ndio thari mundu ige, ndio thari riri rioria. Yago ni wathuita. Akere mukuru. Ni ndakona kako ni de wanu. TV kireta bioja. Akire bioja. Etagwo Vitimbi. Na mwana ni de wanu. Avire ni alaike mutu amuye ndonia mutu ucio tonda muri ararwe saburi ndonia thari the same age yajeria maikara na hau Kasarani na hau uguo ndamureta rugamite haria kiretereire matatu yari gukaya tiga nduthi nyumba aiko kaya tiga nduthi nyumba but all in all yes kwa matoi bururi na kura githuka muno tondu no akana maguta ni marahaicire na kindu kiretwo na cietagwo subsidies iratuika ni iguthira riu uria turathiaga ugathie kwirorera bururi ri wengera ngari yaku maguta ma kirigiri ukorura ri ukauga ati ni ukwenda kuigwa kundu gwitagwo na niku exactly ugathie uguo kahora mundu ranjiria rengiri yake ciringi 500 na nirahoraga tawa tene ndina hora ndingihora ndamuya kari nduthi gari ndokigira matano horeka aza ona tegithire 140 ri 150 ri siroka lita 3 ina ciringi 500 siroka lita 3 na kanyamu kanini itondo no 150 koguo lita 3 na maguta ma 50 na kindu ta ona githiro ukiona riu ucoke ukinjira ati no igorwo ni nduthi kana igorwo ni gari no tugweta gitagwo kira Suzuki maruti omnivan ona ni maruti kana gakua ngiria goro 850cc 850cc yes no ikorwo niyo na bado nayo ndingihoria tawa aca tondu itangiria yo ri ndakioka ni itangire gikua kindu ta lita 30 ndu ungiona koguo ri wikirite ciringi 500 possibility ni ati ndingikatia ndingihoria kana ona uria ukingiraga ngari akonete ngithire ukona mundu amba kuingira maguta-ini ambe anyue ukaigua kwira atiriri hau turathi ndirakurihia manana tambe urehe matano twambe tunyue maguta ikindu kia muthemba riu tocio otherwise how was your weekend? My weekend was superb, thank you. Saturday ndari kuria mwena wa Maragwa na ngiro bwaithia ni athuri twacemania nao kuu undu ta the likes of akina Madula na Madura oyo mwe yeni mwago arioho twari nake Saturday very good na mundu gwitwo Hilda na salimika sana Hilda ndagia makuku bahati kuria makiamburu Hilda oyo mwe yes Hilda ndi mwe muno na MC Kate nake no akuma kora na Ivasha mari handu mari na igongona ria parental blessing ria Hilda na MC Kate ona murayo hitu twari onake murayo oyo mwe twari onake niguo
na andu aingi matiganite ndigimarikana maritwo othe na masalimika wote nimekusalimia sana na muthenya wa ira andu aria turacemanirie na maranjira ngugeithie nasalimika sana nimekusalimia sana nira ndite ogwo na kira ndiragira muno ri ni debate Kiambu County ya Kiambu gubernatorial agene ndiragira ndona mundu gwitwo wa madrums hau ogwo ndrona mujango ona akiarare we ena gakuvia karia gake ataigaga thi na ndiracoka ndrona mbogo no cionge urari hau mutumia uyu ugutoria gatabaki ari gatabaki etwa mwende gatabaki ni mutumia wari wadie ona wadei ne dei ne dei kana nako kana dei ne dei arari ucio harari wa madrums harari mbogo na ni harari mujango mundu gwitwo nyorori na mundu gwitwo no muria ndararugama reke tuyo gwe kabagugo guo Ndarogama ona murethi ageze kaba mwena wa Ngai ndamuria Ngai uriku ino nginya ndingi ambia clarify ni uriku ni Ngai uriku getha andu angi bumaikare mamenyete no ndirathikiriria debate yo which was very lively na on top of that ndegwire maundu maingi mega be ona mutumia ucio ari ona kioneki gia Kiambu no muna ndegwire tena kioneki kiega ri no uria wari ho andu angi bumakirakara marakara ari mukimucenjania nogi ndo akolanga kwao ngira mamo teacher lesson ni mwa teacher lesson bogo ndegwire taina na kionekio atwarithirie wega muno mundu ungi nake ugwitwo ri ari kire ndutagira wa matangi mahitia ri no mamwe tu mbeca cia Kiambu ikiywo ni Waititu ri eroreire hau ari kuona ari hau ndaumire ahuhete bibi ona ndaririe na we niwe tukoragwo tuhete wira ucio tondu senate wira wayo uria munende ni wa kurora county government iratwarithio na njira hana atia na riu we niwe muthigari wanyita wa madrums niwe muthigari witu urari muthigari witu Kiambu na hindo mundu macio marathia na mbere nginya gukora igwate Waititu ni egutaho indo cia keri ndui kuratuika ate Waititu ona kiuria rorio kimwaka uria atiriri mbeca ici ciaku na mucara uria ugiaga ri uheagwo ri itiratwarana urarutire mbia ku utaririe wanyita akaya ni ndatigara kesho moyo wake Tando kwaroro ofisa ile sio thena ciake income yake yothe account ya mwale yari na milioni 100 na mwali ndutaga wira asa na thukuru wanyita thukuru you getting me riu maundu ma mothe magikika ri wa madrums yarari oha hau na ri kundu kungi ari by the way asa ari hau kama ameangalia mali ya Kiambu ikifanya nini ikiibiwa ikiporwa na kwanza ona mundu mugi kana muhuhi wa viringi ati Kiambu ni kuraiwo ri tiwe acha tiwe ni audit yekirwo we horere ndo etu asiniper athakagira na ugutini ya carpet etu amosniper athakagira rukuru wa carpet we ende ngire jangu kiundu kikajunguruwika jangu agukira ruzini ri agorire ongerete mwega gwikinya hwaini ri aritwo ndi ndagathuka mutwe anyua mai macumbi acha kunina gazi akakwire riu ndina kiona nyoro ndakenda gukimwona nigetha ngigue kioneki giake na kiroto giake agikora indi na county ya Kiambu no riwe mena kureke tuge no kuria ri basically kuria ndararugama tondu ona ataragika nginya campaign ata kuma muthenya uria mathire campaign intirire merirwo ni mundu gwitwo wa matangi tumukire ngari-ini yari gathi turathura thuti wenda thuti Kiambu na kakapo wake mwa kwenda wethi we kwenda guma higona ndire gaukana muigwa handu ya neteire ekire ati ni ari campaign ari kasi mutho yokenda igwete agithie ndikana Ikuru arathiaga kwa mutho wa uda na Ikuru mukuria aragithi na Ikuru na ithie ke campaign Kiambu agire kwa aragithura taragithurwo na Ikuru na igwete agithie na Ikuru ithie tigire ground taboko ni mbona ingirite ground kuingira gutonya weke tukione ni ati ora gucoka uikare no ndirathikiririe debate yo na he kindu kimwe kira yumiriria muno uhoro wige
wega mainie na ndawa cia kurevia Kiambu County. Yes. Itongoretio ni Juja. Tondu Juja ri utuikite nikio gitumiro kia bangi ma Ethiopia na kuria kungi ri igwaga Juja wanyita ku ni ku bangi rake gona ngugiciria hihi aria mena muigiririki wa kuhurana na maundu ma muthemba ruto ucio ri they are supposed to be mekirite nguo cia wira nigetha makiruta wira ucio na on top of that no kurakeririo horo wa corruption Kiambu tondu Kiambu by the way taru haria ititwa tutigira ICU ucio atuongire gutuonga mathivitari moiguaga ati mathivitari kuranegeno ati thibiti kaunti ingi ati no ngecikagie mbia ciao thiini wa kaunti ya Kiambu ni thivitari ria ciari njega hindi ya mbogo hindi ya kabogo hindi Waititu aingira ri Waititu atonyari ona Nyoro ni waracokire kwa hana ta cokia muoyo Nyoro ni acoketie no Waititu okire akiuga mathivitari macio mothe Waititu aratuonga tina stiro ucio ndatuokaga na noka Kiambu na stiro aza Waititu ni Bible aharukirie Bible na ngeru no ucio riu kiambe ikare magotine nigetha akiprove maundu make makiuge angiko imbeca ne gwithukuma githukumire ndo igotine rigukiona ni akwenda ukiuga ekite ona nona ai thukuma milioni icio ciothe no andu a Kiambu ni fani andu a Kiambu magombe fani imagine weheretie kabogo ukengera Waititu ukaruta ndakaruta murwaru agathie kuhonoka muruta wodi-ini ya kawaida ukamutwara HDU imagine ukamuruta wodi-ini ya kawaida atigetie kuheo urutha ainuke ukamutwara HDU no ni wega by the way na nitukira kendire gukigua the rest of the gang marakiruka maku Kiambu County ndari very interested no ano kirathikirie tondu wokire guku na ninyu mucaguraga Waititu kwa andu a Nyeri mutitwendagira wega niko mucaguraga Waititu inyui nitui ithe twamenya nä må cio nä twa maitho nä mbaka tå andå akabete tumä te Nyeri twoka tå thikä rä rie å rä a må raiga tå kä ona ele kuma kå rä a pani nä kå ingä ra riko cibi gwä re auga harä a Nyoro atå kinyä tie nä ageretie gwä ka atä rä gå thondeka iraka gwä kä kä ra iraka kå rä a kwa hä ngä njanä te andå a Kiambu thio macagå rire Waititu nä andå a Nyeri arä a matatwendagä ra wega oigä andå a Nyeri arä a njå maikaraga gå kå rä nä matongoretio nä we mwena wa Karo aneugire gå cokia kura yakwa nä mä cokie Nyeri ngacagå ra thiå gacagå ra mä cokie na gacagå ra Ibrahim Maina onu riri mwato hingiza muno onu riri ndecirĩtie atĩ kũrĩa waigua andũ atĩ thamia kura yakwa atĩ tondũ kũrĩa woka nĩ kwa andũ acio nĩ maitho nĩ mbakai gĩcoka gĩũka gĩkora he ndeto cia andũ a magathĩti na Kĩenjo ona Kĩenjo nĩ ũmwe arĩa macagũrĩte Waititu tondũ mũtitwendagĩra wega nako Waititu reke ngũteithie ngwĩre rĩrĩa atonyire hau Wamatangi nake eroragĩre mũthako wa Matangi no tũkiuge atĩ athakaga rungu rwa carpet kwa sniper acomokire ngari-inĩ Kiambu tũrenda thuti na nĩkĩo tũrũkire na Rigathĩ kĩrwo na Moses Kuria we reke ngũteithie ngwĩre we reke ngwĩre ongereirwo nĩ Moses na mũndũ ũgĩtwo Kabogo Maria we kira we tumia kanua kau we eithĩte he Rigathĩ eithĩte aragia thutha wa Rigathĩ tondũ Kuria nĩ angamũikirie ihiga asante sana oh yes na kwa ihinda